Akimane bendera ya bururi na kumoimagaria, President Uhuru Kenyatta nĩereire athaki aitũ unyitanĩri, mahoya oro ndũmwe na kumendithĩria ũhotani. Ningĩ nĩateanĩirie mĩario ĩkoretwo ĩkĩhunja atĩ athaki aya nĩ marahũthĩra ndawa cia kuongerera hinya mwĩrĩ. And to show them that we do it clean and bring back the gold. But what is more important is not even the gold. What is more important is our pride. Show that we can win clean. And even if we don't, we shall be clean and we shall compete fairly. Minister wa mathako Hassan Wario oigĩte timu ĩno nĩ hamwe na ateng'eri 38 arĩa magakorwo mathako-ini ma Paralympic marĩa magatabanio thutha wa Rio Olympic. Stay clean and be champions, because you are champions, because Kenya is home of champions. Hau kabere timu ya Kenya ya andũ anini ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ wa Poland nĩ ĩhotanĩire thahabu ĩngĩ mahenya-inĩ ma 1,500. Thahabu ĩyo ĩhotanirwo nĩ mũteng'eri kuma Athaki. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ njĩtagwo Simon Kife.